Ana, karibu sana niĩ njĩtagwo nĩ Ngari wa Mũcai. Mũthenya wa kerĩ mũthenya ngũkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ njega mũno ya Hũmũka. Kwambĩrĩria thaa ici nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa imwe cia hwaĩ-inĩ, na nĩtũgũkorwo na ageni matiganĩte. Ũmũthĩ nĩ mweri 4 twĩ hakuhĩ kũnina mwaka. Ngai nĩ akoretwo akĩrĩ mwega. Wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na niĩ na nĩ ngwĩhoka atĩ nĩ watindia thayũ nĩgetha tũmenye maingĩ makoniĩ mĩtũrĩre itũ na makoniĩ ũhoro wa wĩigithia, ũhoro wa kũbanga mbeca ciĩ bata kana no kuhuthirwo cihũthĩragwo mũndũ agathũkũma akahũthĩra. Tũngĩhota atĩa gũigithia, tũngĩhota atĩa gũ-save na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũngĩhota atĩa kwĩyeherania na maũndũ makoretwo makĩgũmĩra andũ aingĩ makoniĩ ũhoro wa ũkaigua mũndũ nĩ atunywo indo ciake, mũndũ nĩ atunywo ngari, mũndũ nĩ atunywo ona mũciĩ na maũndũ matiganĩte. Ngũkwĩra ũikare wĩcemba nĩgetha twĩ hamwe na Evans Kanja arĩ mũtaaramu umwe wa gũkũ bũrũri witũ wa Kenya wĩna ũgĩ wa igũrũ mũno ũkoniĩ ũhoro wa kũbanga mbeca, ĩtagwo financial literacy. Ngaikwĩra wĩtĩkĩre gũikara na ithuĩ kuma rĩu nginya rĩrĩa cikwĩhanda thinacara nĩgetha tũthome maingĩ makoniĩ ũhoro wa wĩigithia na ũhoro wa kũbanga mbeca. Ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩrahĩtũkĩra hau thĩ. Angĩkorwo wĩna woni o wothe, angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda twaranĩrie nawe, please nĩ wega twaranĩrie nawe. Oho thiĩ Facebook itũ Kameme TV, waranĩrie na ithuĩ ũrĩa ciũria iria ũngĩkorwo nacio nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ program ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya kũguna na mũtũrĩre waku will never be the same again. Guest itũ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Thank you very much. Nĩ ũndũ wa gũka. Thank you. Na kũnyitanĩra na ithuĩ. Yes. Nĩgetha tũmenye maingĩ makoniĩ ũhoro wa ũrĩa tũkũhota kũigithia. So karibu sana. Asante sana. Wĩtagwo Evans Kanja. Yes. Nĩ mwanake mũnini. Karibu sana. Asante sana. Nĩgetha twarie maingĩ makoniĩ ũhoro wa mbeca. Okay. Nĩngwenda mũthikĩrĩria ngwĩre Evans Kanja no na gĩthomo kĩrĩa enakĩo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ watuĩka convinced atĩ nĩma nĩ mũtaaramu wa mbeca. Profile yake nĩ njega mũno na nĩ nene. Kanja nĩ agĩthomete, no andũ mahota gwĩciria atĩ no kuerera oroereire ũhoro wa ũigithia na ũhoro wa kũmenya maingĩ makoniĩ mbeca. No nyende gũkũhe kanya gaka wĩtambũrũkie kaimana njuge atĩ wĩ mũtaaramu na tiria cia doctored, wĩ mũtaaramu kinyi. Koguo rĩ tũkĩmenya maingĩ makoniĩ ũhoro ũrĩa tũkũhota kũbanga mbeca citũ. Andũ aingĩ nĩ mathũkũmaga mũno na nĩ wonaga kwĩ mũndũ ũthũkũmaga na mbeca igathira na mũthenya wa mbere. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake ona agathiĩ agakua rũni atarĩ na plan njega ya ũrĩa areka. Na nĩ tuonete andũ maũndũ macio makĩhappen mũno, na kwĩ andũ metigĩrĩte mbia na njĩra nene magetigĩra mbeca atĩ mũndũ arĩhagwo akanjia kũinaina. Koguo rĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũgeni witũ arĩ financial manager kũrĩa Pacific Insurance, financial manager kũrĩa Pacific Insurance Brokers, na nĩ ũgũtwĩra kũrĩa ũthomete tũtigakiuge atĩ waheo o gũkũ. Koguo nĩ wega mũno wĩtambũrũkie na karibu sana gũkũ gwa Kameme TV nĩgetha tũmenye maingĩ makoniĩ mbeca. Thank you Karibu mũno. sana. No Ngari wa Mũcai. Ehe. Wa nĩ kanya kau ga kũnyita ũgeni gũkũ. Karibu sana. Na wa mbere nĩ ngeithie mwĩroreri witũ. Good evening. Na niĩ ndĩtambũrũkie toguo mwaigua njĩtagwo Evans Kanja. Niĩ gĩthomo gĩakwa thomeire Kenyatta University, ngeka Economics and Finance, gacoka ngauma hau ngeka Masters in Strategic Management at JKUAT, gacoka ngauma hau nĩ njĩkĩte CPA ama CPK. No mũndũ akĩ-introduce nĩiguaga wega mũno nĩgetha ũge-pat on your back ũkaigua wĩra ũcio wothe nĩ waũrutĩte. Nĩ Ngai. Nĩguo. Na ũroneka wĩ mwanake mũnini, wathomire tene? Tuge mĩaka ĩrĩ oho. Yes. Okay. Haya, ũgĩthiĩ Kenyatta University. Ngĩcoka hau for the last mĩaka ta 15 ngoretwo in the finance sector. Nĩ ngoretwo the insurance companies. Thaa ici ndĩraruta wĩra na Pacific Insurance Brokers as the head of finance and strategy. And bado nĩ thiĩte na mbere nĩ njĩka consultancy matters to do with finance na matters to do with tax and finance related things. Okay.
All right. Yeah. Sawa, karibu sana. Yes. Ni wega muno na ni ndero ngugeithia ni Kimani wa Karovia. Ndageithika. Gwiciria ni mumenyanite mugagicemania handu ukamuteithia horo wa biashara. So thank you muno. Ni wega ni gukumenya. Turenda kumenya atiriri, he bata mundu amenye uhoro ukonie mbeca. He bata umenye urathukuma ni undu waki. Twambiriria hau tondu andu ingiri no guthukuma mathukumaga no ugacoka ukaigua mundu ni ta kuhorania arathie mbeca igathira ukariha bills ugeka atia. Financial literacy ni kuga atia? Topic ino ya financial literacy na gikuyu no ni kuga ni uhigiririku wa mbeca na kumenya gubanga mbeca. Okay. Na ino topic ni ya mundu wothe, ni ya mundu munini, ni ya mundu mwithi, ni ya atumia, ni ya athuri na bado no ya andu akuru. Ehe. Ugakora ni subject yagirirwo gukorwo ikiariririo hindi ciothe tondu ni koragwo ihutitie maica maitu mothe kuma mundu ekanini uhoro wa mbeca kuma haria wi baranginyo uhoro wa mbeca mundu akwa akurite naguo nginya ungigakura na nginya miaka ire Ngai akuigite uhoro wa mbeca ndumanagwo nawe na nikio unaingi propose maundu maya ma financial literacy kuthomera uhoro wa kumanage mbeca na maundu macio wagirirwo no ukarutio haria baranginyo mwana munini agakura no riu ukoraga ithui tuka kumenyera maundu ma mbeca wathiwira ndira wi past 18 na ngioka huhe kiuria giaku ni wega muno kurani githomo giki. Okay. Tondu no ri koragwo ukihota gubanga mbeca ciaku no ukahota ku make decision iria si very optimal na cigakuhe results na ugakorwo ukihota bado kwaga kuingira mathina-ini maria andu maingagira ni undu wa mahitia maria mundu eka ni undu wa kwaga kumenya uhoro wa mbia. Koguo ni githomo kiagirirwo ni guthomwo kuma haria hanini, kuma haria mundu e munini. Koguo no witikanie nani ati kiambiririe thukuru haria thi. Okay. Unatiga mucukuru muno nginya kanage kanini. Okay. Ciana ni ciagiriwo gukorwo cigibundithio how to manage money. Tondu korwa culturally kuringana na wa culture maundu ma mbeca muno matiaragio gwi ciana. Aca maundu maya ma mbia culturally nginya horo wa gusave na maundu macio mothe tukakwirwo tu save riria twaingira wira. No na riria waingira wira wina paycheck tondu andu ingi nona ajua kali riu mokaga mbeca mona ringi mundu mbeca cia o muthenya. So ni wega muno gukimenya uhoro wa mbeca kumagia mundu wi munini na ni weka wega muno ni kuga ati uhoro wa financial literacy ni wa mundu wothe nduracagura kana ni muthuri kana wi muciari kana wi ki kuma wi mwana. He bata ukorwo uramenya urathukuma niki? Guthukuma niki no muhaka ukorwo wina goals na niki urathukuma especially matua mari uratua urathukuma niki what are your goals na goals cause maita matatu kwi immediate goals kwi maundu matatagiriria rucio na undu ungiuga ati ugusave ukaria no gukua urabatara umuthi asa so kwi maundu makoragwo me immediate na kwi maundu makoragwo me mid term. Okay. Maundu mamwe ni metagiriria na kwi maundu makoragwo me long term. Okay. No ukoraga maita maingi tutikoragwo tukihota ku differentiate maundu immediate maundu mid term na maundu long term. Okay. In nature. Koguo mundu agithukuma ni ekwendwo abange maundu macio mothe. Yes, kuringana na mitaratara iyo. Haya, tariu mundu uyu urona mbeca cia o muthenya ri na ringi ti nyingi ekuhota atia gutigia kindu handu ha kuria turi ona akaigithia ona ngoti mbeca nyingi agie na mubango mwega wa gukorwo na tubeca turatigara thengia wa kuria na kunyua ri ati ni ahota gusave ona kindu kinini ona ngoti nyingi. Reke njuge andu acio ni waingi muno thiini wa bururi uyu witu tondu andu aria aingi ni aria me sector ya self employed. Okay. Koguo ni andu aria monaga mbeca o muthenya na matuko maya tita tene ni undu wa technology kwina vehicles nyingi muno ngari nyingi muno cia gutuma umenye kuria ungeigithia taru no koraga mundu rathukuma o muthenya no ase thiku ici ni gukoragwo taru andu ya biashara no wonaga ni kwarehirwo nginya pochi ni koguo mbeca cingagira haria uguo na bado kwi kundu ungi save time shwari kwina so many
avenues nginya bengi no uheane uria uretinagio kindu kinini mbeca iria ciraingira bengi riu no koraga in the modern world hinda riri kwina maundu maingi muno ungi-save mbeca ciaku nacio no uhote gwibanga wigithie kidogo hau ni hega ni kuri honge cia uhoro ukoni mbeca uhoro wa uigithia uhoro wa savings uhoro wa debt management no uhoro wa budgeting tondu budgeting ona ni ngwiciria igumiire andu aingi tondu ringi ri ni wona ngiri imwe o muthenya ukuhota atia ku mibanga ngiri ino ati ni mukuria na munywe na mwana ucio athie thukuru tucoke tuige ati cia rucio rwega ati ni tukagura mugunda kana twike undu ungi utuhe ihonge icio cikonie o kimwe gwa kimwe ri utwire budgeting ni kina na ungihota gwiteithika no githomo giki ya financial literacy giko kibizitwo na maundu macio mana wa gweta na nicio ciitagwo pillars of financial literacy nicio budgeting kwina investment kwina savings na debt management na maundu maya mothe nimo ma-encompassite kana nimo mathiururukeirie uhoro wigie umenyi wa githomo giki ya mbeca na ingiambiriria na uhoro wa budgeting budgeting andu othe nimo uhoro wa budgeting mundu moiga atiriri if you fail to budget you are planning to fail ati riria utari na budget riria utari na mubango mwega wa gutwara mbeca ciaku kana kuhuthira mbeca ciaku most likely no go fail na hau niho andu aingi turi tondu tutikoragwo na budget tha ici onawe ni budget ni mubango ni mutaratara ni mutaratara wa mbeca iria ciraingira hariwe na mbeca iria cirauma kogo ni kaundu kahuthu muno mbeca iria cireka atia ciraingira na iria cirahota kuma na iria cirauma iyo niyo budget ukahota guci plan in advance ati mweri uyu nguona giki na nguhuthira wakorwo gwistika hau ithuothe tukoragwo tukiona mbeca tukihuthagira riu tariu nwameona tariu ungirihwo o rimwe ni kwena uhotekeku ati ni umisaga kindu hindi ni ukugura nyama choma ni ukugura soda ni ukugura indo utarabangite na andu aingi by the way mategagwo hau ukona tari na bata kana tumaciringi akirigana akiri magana meri tugwika atia nigetha tutigirire ati budget ino gutira makania kana urona ciringi magana matano o muthenya ni urahota gucibanga wega igatuika uteithio kuri we riu gicoka hau uguo ringi njuge budgeting nikio kihumo kia maundu mothe megie maundu ma finance tondu ukoraga na to mundu nginya makambuni-ini ona kambuni ici tukutwaragwo tukimanage undu wa mbere mwaka utanambiriria twamba tugika budget na budget iyo niyo turikoragwo tugiforo na ni turikoragwo tukimonya kana ni turathi iguru kana ni turathi thika ni turayutilize wega ona bururi noguo bururi kamugira wambiriria mwaka budget no ni wethomaga ni mukionaga tondu no mwaka gukorwo na mutubango mwega koguo handu ha mundu mwene ati we no kuruto we nduri na budget it means you have already failed tondu hau niho kiambiriria kia mathina ma mundu ni gukorwo ukiona kiuka kwaria horo wa the other pillars ni gukorwo ukiona ni gukorwo ngicoka muno hare he budget tondu budget niyo the first thing mundu ria ugaga atiriri riu ri ndahota guciga na ndikana ciria you know there's that kaundu andu maigaga ukaigwa atiriri mundu ni enda kuiganania maica maria uraikara ukaikara wega na ugeka wega na bado wigithie tutekuima tondu riu no mekwe andu aingi maraigwa budgeting mageciria ndukagura thwiti indo iria wendete ri ndukuhota gwika uria no uhote kugura thwiti yet you're sticking to your budget na ugatuika ati mwisho wa mweri ucio still mbeca citinahuthika uru inona kaundu gaka budget kaundu gaka budget ni kaundu kahuthu na ni kaundu karitu thariu ni personally ni ndaina challenge muno ya budgeting onakora ndirona mbeca no gwikinya thigo cigana ona ciathira na nginya kiria maundu maria ndeka ndungi point ugakoraga maundu maya ma budget wafirira hau niho wafira maundu mothe
ugakoraga undu wa mbere in budgeting no muhaka umenye we wigagiria mbeca cigana. Okay. That is the first thing. You audit yourself. Yes. We ke audit gaku ukamenya atiriri ni ta no ngari kana ni ta kanja nyigagiria what are my sources of revenue. Okay. Mbeca ciakwa cigagira cigana thiini wa mwico wa mweri kana mwaka. Kana jetereire kukuona mbeca cigana what are my expectations. Yes. So you start budgeting from there. Wacoka ukarora atiriri what are my expenses. Okay. Uka audit expenses. Ukoraga expenses nyingi tukoragwo nacio they are not necessary. Okay. Expenses ko cigayanitio maita matatu. They are expenses iria need. Okay. Needs. Needs ni maundu maria utangieherera. Ndungieherera kuria. Ndungieherera guthomithia ciana. Ndungikia kuriha rent oko no rihaga. Icio nicio needs. No ni kuri nyamu ingi citagwo wants. Okay. Wants ni maundu maria wiriragiria. To mwaka makorombe hoi. To mwaka ndware Prado. No ndware gakari kanini. To mwaka njikare nyumba ya goro. No njikare nyumba nini. To mwaka njikare haha bara-ini. Ingaingire na hau nyumba icio cina hau thiini. Bei egwe. Koguo maundu ungihota ku differentiate wants na needs. Iyo ni first priority. Ni gukorwo ukatite maundu maingi ma budget. Na wa muico ni maundu maria futuristic. Ugika budget no muhaka ukoragwo ugiplan even for the future. Cietagwo contingency fund. Hindi iria urakorwo ni gukorwo na emergency no urware no uge kaundu riu ungihota kugayania maundu macio matatu ugika budget ni mateithagia muno tano ukageria kaundu gaka at a personal level umuthi uthie kana muthikiriria wakwa umuthi wite ka mucemanio na I encourage these people on this. Toni handu thiaga ngenda wika budget yakwa ni ndienda mundu asa niwe na maisha maku hindi iyo ngathie handu thia ngaikara ngandika maundu maria njagirwo ni by expectations na maundu maria matai na bata goko gikanjaga hindi yo kiandika ri ni urabatara gukorwo wiriri ni urabatara gukorwo fiu gutie kindu wihithiire hatiri uhinga asa akiri mucemanio waku he kama mucemanio mundu aitaga hindi we iki ndigatari gakuhendia ndungijira atiriri utiri mundu uteyui niguo ndungijira ati ndina 10,000 na ndiri account-ini yakwa ndigiaje gubangira maundu ma 100 na nie muonere wakwa mbeca na iko na ni njui no guku andu nundu wa social media wanyora na thutite no kuona mwana ucio ena mbeca nyingi no ucio ni ngwenda kumigura no mundu ucio ni oima so rio reita ka mucemanio kau eta personal level no ta involvete even members of your family ukeita ka mucemanio ukandika maundu in sources of incomes yaku na mbeca iria wonaga ugacoka ukandika before uplandite go spend urio spendaga no make ona no urigwo kawe moici I know tondu shuka shumite tioguo no ukore taruke tatirore muthi urore mbeca iria huthurite mweri uyu uciandike thi na imwe ndogukorwo kiririkana uciandike ucoke urore mbeca iria we uthukumaga ukora huthurite mbeca maita ta meri niki urakora riu nginya onawe nginya ru wajirie gucaria other sources of income other sources to magwa sources of income no zikorwo nginya ni corrupt things so that you can fund lifestyle yako tondu maica maku expenditure iguru muno riu wondu wa mbere ugika budgeting wite ka mucemanio andika expenses yaku andika incomes yaku then from there andika uguo ndakwira uhoro wa wants needs na maundu futuristic from there riu maundu maya mangiona tugiuka kwaria no kwame maundu mahuthu muno already ni raithi haya kivungo giu gia keri uhoro wa savings now savings savings reke njuge ni kuiga keheri mbeca after guthukuma after profits after kurihwo andu aria makirihagwo hena gicunji wagirwo ni kuiga kando andu aria mekite mathabu muno maugaga mahuthagira ratio of 50 30:20 50% andu maugaga ati mbeca icio cithie kwi needs 50% how no go jura irio tangihota kweherera indo yote income yaku 50% ithie kwi your needs
30% ye ithie kwa your wants. All right. Ni hau no kunjuragia atiri mundu agithukome na ndara entertain Bas. no nikio ndakwira atiri nona 50% ni nagithie kwi needs 30% igathie kwi wants. Igathie kwi wants. Na weno ege 20% ye niho hau turi twi savings and investment. Okay. No rukuringana na mundu no wihinyiririe ukiuga atiriri ici needs ye no discard kidogo na ici ingi wants no discard kidogo ukiongerere savings yaku. No ni very important. Yes. Na ni undu wa bata muno he andu na kambuni. Turugirwa na Kenya ta bururi ona hena he bururi bado no kindu gia bata hindi iria ithuothe tura save. Tondu savings ni thondekaga kigina gikahuthika na hau mbere. Okay. Na kigina kiu no wiciria wige biashara no wiciria wigithie na no iguteithie hindi ya uru. Ona kugura kiria? Yes, no iguteithie hindi ya ki? Ya hindi ya uru. Hindi ya uru na uru nduika. Nduika-ini. Tukwenda uke. Riu koguo the ideal ni koragwo ideal strategy ya 50-30-20 na ti nyingi tondu wikirora okorwo turahe savings 20% na investment ye koguo rasihe 10%. Ni kuga atia okorwo thukumaga ngiri cigana tuge ngiri 10 in a month. Okorwo thukumaga ngiri 10 10% yayo niki? Ni ngiri imwe. Ni ngiri imwe. Yes. Koguo ugithukuma ngiri 10 okorwo ni mwena wa saving wagio ni kuiga ngiri ki? Ngiri imwe. Ngiri imwe ni nyingi he ngiri 10 gwithukumite ngiri 10. Ti nyingi ikiguika. Ti nyingi. Ti nyingi by the way honestly. Na save na investment iria nguka kwaria na uige ki? Na we uigithia kindu. Ni nguka kwaria uhoro wa the difference between a savings na difference between investment. Okay. Niki gitumi tondu ni kuritu muno go save. It's not very easy to save. Yes. Andu ingi muno na ni waiguaga mundu ni acigithia handu a dormant account agacoka akagucagia tunini. Kuringana na hii wathie mwacemania na murata waku ndukubangite ukaruta tuindo haya anga ni uthire ni wona nguo cirendio njeru na nduma ready ukagucia anga ni rithu ni atumia ni twathie ni tuona kwa murata waku ena ikombe njeru ngagucia. Ni hinya go save? Reke njuge ni hinya na ti hinya. Nguga atia ni hinya Kenya njerie ti hinya. Ndakwira ukora thukuma ngiri imwe tuge ngiri imwe no wagirwo ni gusave igana. Okay. Gusave ki? Igana. Igana he ngiri ni nene. Ti nene. Koguo turemagwo gusave ni kwaga discipline. Okay. So discipline ira batarana? Yes. Discipline ira batarania muno. Undu ungi ti ithue kwenda ni uria culturally uria twarizirwo. Gutiri mundu watuonirie go save. Riu ni ndirakwira go save tha icio na miaka 30. Ndu wa save. Koguo ndui na kaundu kau kuma na thiini. Ndui na kaundu kau kuma na ki? Na kaundu kau ni kaundu kagirirwo nikio kugite hari uguo. Uhoro wa financial literacy yagu nduthomithio kuma hari baraki. Munini. Taru twanai twagirwo gukoragwo riri watuhetwo beca nitutuhea tu beca kama he 10 mwana ucio ni asaveaga kena piggy bank ni asaveaga kana ari aciothe tumundu tu tunini oguo ni tuo tutumaga riu koguo culturally kuringana na wa culture na we have been brought up ni turema go save. Number 3 ni undu wa kwaga budgeting ni acoka ringi tondu go save is a budget. Hena budget ya go save. Onako hena discipline no mwaka ukorwo ugite atiriri ni mweri no mwaka jivuki mbeca ciganona ja ciganona ni jivite. Taru atumia mangenagie muno ni ciama mathiaga mutumia wake no gukorega kurio ari thamuria maragura cia rurinja na arute kiama arute kiama. So that is savings. Nona ni mahota ndu wa discipline yo na go keep each other accountable on that. Yes. So nuna vatara we usave. Okay. Then ngirona mwena ucio ngi hindi ya ndaiga ati go save ni hard. Maundu mamwe iko hard niki. Ni gukorwo I think the same reasons. Dari horo wacio kwaga discipline na bado harsh economic times. We urathukuma gutiri wira maica ni maritu runa gia kuria ni thina niguo riu ndungithi go save utigwo tari niguo
hau uguo niho riu tukaga riu topic ino ingi nguka ya investment no riu go save no muhaka ukona na ka discipline na andu ni manamagwa go save ni undu wa maicoria mahana niguo asante sana ni ngwenda muthikiriria na mwiroreri witu tuthie bureki no ni tugukorwo na kiuria gikonie savings tukuhota kuiga mbeca iciku tugicokereria mwiroreri witu urerorera humbuka tabarira njega muno iria turaririria muthenya wa umuthi tukariria uhoro wa kumenya mbeca na mutaramu uria twinake muthenya wa umuthi arauga reke ciana kuma maria nini wa muhe ciringi 1 kana ciringi 5 kana ciringi 10 ukamwonia ku budget ndakagure thwiti mbeca icio ciothe ukamwonia ati agie na keheri akauga ciringi 2 kana ciringi 5 tugicokereria nitugukorwo tukimenya maingi makoni investments na debt management. Karibu sana, asante sana. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Our future light on the African sky. You know the kingdom's fall, I will rise on the African sky. Great is Nairobi, this is the by someone on the K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park. Make it a date and will be late this Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets, it's gonna be epic. Give me a one away. When we are united, we'll be so strong. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Aterere developer hihi ni wikite mathabu ugiaka kuria giko kia nyumba yaku kirithiaga tega gutunguhe ndetwere haha riu kambuni ya Biotank Africa makureheire solution ya modern Biotank biodigester. Ino ni Biotank ithondekeirwo factory koguo we urathio ku install na ndurabatara food specialized. Itumagira technology ya decomposition kuria giko giothe gia sewage kiaigira chamber 1 gikiuma chamber 3 kiigiraga soak pit kirimae matheri. Thogora wayo ni very friendly na wagura ura install igatumika hau hau. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngoine na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Niĩ njĩtagwo Nũngari wa Mũcai na tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria nawe kũhĩtũkĩra Kameme TV tabarĩra ya Hũmũka. Ndirĩ wiki twĩ hamwe na Evans Kanja na nĩ mũtaaramu ũhĩgĩrĩire mũno ũhoro ũkoniĩ mbeca. Gĩcunjĩ kĩa mbere nĩ twaria ũhoro wa financial literacy. Tũrabatara kũmenya ũhoro wa mbeca nĩkĩ.
mbeca ciena bata, he bata to budget, he bata tuge na wigithia, he bata tuge na on a future plans ni undu wa mbeca, he bata twite kamucemanio nigetha tutigirire ati ni twa align every coin iroka ndiratuika ya kura, ni tweka uhoro wa ni twariria uhoro wa budgeting na twariria uhoro wa savings, ati ungienda ku fail ni kwaga kugia na mutaratara mwega budgeting, uge na plan ya mutaratara wa mbeca ciaku, ati angikorwo wina ciringi 10,000 out of 10,000 no nginyagia o save kindu kinini wa budget wega, weheria maundu maria manene maria matangigiririka no nginyagia ugie na savings ciaku. Tugithie bureki kajari twaria uhoro wa savings na twiga niki gitumaga andu marituhirwo muno na gu save mbeca. Na kiuria kiu kingi ngwenda gukuria ni atiriri, mbeca ici tondu ni turaci save ri tuguciga ku, tuguciga rungu rwa gikondoro nyumba kana ni tukugura karimo karia twetaga karimo tuigithie hau, tugucigithia ku? Thank you, ni kiuria kiu. Juge mbeca ni kuria ungienda kuiga. Okay. Tondu savings irehaga safety. Topic ile ngwaria uhoro wa investment, na niguheana difference between an investment and saving. Tondu irathi tari kindu kimwe. There is a very thin line. Yes. Heno kautiganu kanini muno ga savings na investment. Na juge savings kuria ugisi ndakwira savings concept yayo ni safety. For safety reasons. Okay. Wa mbere no usige bengi savings yaku. Na wasiga bengi tondu ti investment ni ukoragwo na depreciating factor. Okay. Because of inflation na charges zikoragwo kou. Number 2, no amwe mbeca icio kuiga thimu-ini. No amwe mbeca icio guciga muhuko kana usige karimo-ini. Savings ni about safety for the future. Alright. Not ati mbeca icio ni cirakura. Aca. Okay. No anyita hau? Haya. Savings ni kuiga mbeca keheri-ini utai na objective ati mbeca icio ni cireka atia ni irakura. Ni irakura ati ndaciga umuthi ciringi 1,000 ni guciara kana ni ran interest. Savings ndikoragwo na interest. Savings ni kuiga with future objective. Okay. Anyita ningire topic ya investment. Investments niguo ndakwira hena very difference, thin line. Tondu andu aingi meciragia magi save ni ku invest mara invest. Ndimeresa gu save ni gu save tu for safety. Oria waciga rungu rwa mattress cikarage o hau, no wina mbeca no savete. Usige karimo-ini no savete. Uthii usige bengi no savete. But I encourage people kuthi mwena uyu ungi wa investment. Alright. Especially hindi iria uraiga mbeca bengi ukaingira mutaratara wa investment. Na riu what is investment? Juri investment ni ki? Investment ni hindi uraiga mbeca kando ugacoka wina mwihoko ona to mbeca nginya assets. Juge mbeca also ni asset. When you put assets aside with the objective of growth. Alright. Na asset nginya ni mbeca. Alright. Na asset nginya ni property iria tuguraga. Okay. Nikio uigwa mundu ni agura building teno ena mwihoko akamiendia kana mugunda kana wagura bonds is stock market. Wina mwihoko ati ni gwika atia ni guciara ni gukura kamuira ukemihuthira ri ni gukorwo hihi guteithĩtie kana ikurite kiwango kiganona. Yes. Riu njiraga andu when you have a little money visit your bank. Okay. Kana money market funds kana handu ungiiga mbeca ciaku cirakura. Okay. Riu ni gukoragwo na mitaratara yo bengi ya kuiga mbeca ta mwena wa money market kana fixed deposits kana ringi ukagura bonds. Maundu macio tondu waiga umuthi ni gukorwo ikia ni kindu. Tugiuga horo wa riri twiga horo wa ati investment ici ri tuge ni waiga mbeca icio hihi nyumba. Yes. Wina mwihoko ni gaciarana kana uguo urauga ati ndona mugunda ni ngwamba kugura and then gacoka ndiwendie hindi ingi nigetha tuike wa unyongere ona 200,000 kana 300,000. Yes. Kuri andu aria matuika tempted
no ithuĩ tureka budget ici na no ithuĩ turahuthira mbeca ici kuri mundu uria ungiuga atiriri ndaigithia hanari oneyo fixed deposit tuge wa mihe mieri 6 kana mieri 3 what if ni ndaheo mieri iyo 6 njoke njigue ndina bata wa kumiruta na ndina ciara uria hihi yagirire tungika atia nigetha tuone kioneki kiria kia long term gigakinyanira ndukagie temptations in between tondu cie mucie na cie fixed account ri wina authority ya gucenjia date koguo no ugarure no tuike wa kuhuthira mbeca icio njira andu atiriri topic ino ya wigithia ni topic deep na ni topic yagirirwo ni kwario kaingi tondu andu ni makoragwo mena opportunities cia mbeca no matio kura maraigithia wakoraga mundu we aigithagia na njira imwe na ndaigithagia na njira ĩrĩa ĩngĩ rĩu nĩ njĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũraigithia ũgakoragwo na 2 or 3 lines na ngĩcoka o harĩa guo how to divide investment no mũhaka ũikare thĩ wĩyũrie investment ciaku nĩ mũthemba ũrĩkũ nĩ kũrĩ some indo ciĩtagwo capital investments capital investments nĩ investments require mbeca nyingĩ rĩu uhoro wa kugura nyumba kana kugura mugunda ndwari kwa ciringi mbeca nini you require a lot of money so that one automatically becomes a capital in career he maundu mangi investment ingi cikoragwo ci short term riu no kuvatara hindi urabanga mubango waku wa investment wikare thi ukeyuria atiriri ni investment ihinda riri njagirwo ni ku invest na type na which type of investment do I need a long term do I need a short term no ukoraga maundu macio mothe tutiekaga hindi ciothe tukatuingirite investment tugoka ngakwira this is the project that we have rehe mbeca rĩu mbeca ciaku ciothe ũrĩ oyaga ũgĩtwara kũndũ kũrĩa ndũneka research rĩngĩ kahinga mbeca ciaku ũgakorwo we you have locked yourself kana ũgatunywo no hĩndĩ ĩrĩa wa mix your investment in various vehicles no kũhota rĩmwe gũbanga nginya mbeca iria ũngĩruta even tomorrow within 24 hours na he mbeca ũtangĩruta thutha wa mĩeri 6 he ũtangĩruta thutha wa mĩaka 2 he na investment ingĩ icio capital zirathiĩ nginya mĩaka 20 nona rĩu nĩwagĩrĩirwo nĩ kũ mix maũndũ nĩ kũrora maũndũ macio mothe na ũhĩgĩrĩre maũndũ macio mothe koguo nĩ topic ngĩario guo ndĩraiga investment nĩ topic yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩario now and then na andu mafundithio muno areas of investment tondu na nikuo ngwenda gukuria atiri ni kuri ku invest kwega na kuru I think yes or no haria nyona heho ruĩ ni hindi ĩrĩa mũndũ ara invest mbeca ciake ciothe tuseme 80 or 100% with investment zitaramũhe cash flow to ni ngoretwo na case ta icio nyingi muno neo ni istaramuhe cash flow haya tuge icio istaramuhe cash flow ri ni iriku ni migunda ndienda kwaria uhoro wa kiria specific tondu ni kuna andu mena biacara nyingi icio ndenda kuga investment iria ciagĩrĩirwo wagĩrĩirwo ni ku have a good mix gũtirĩ investment njũru kũringa no wagĩrĩirwo wĩke research yaku ũrĩa ihana no ndũgagĩkoragwo hĩndĩ ciothe we nĩ weyumire hatirĩ handũ ũngĩenda igana rĩmwe wone tondu njugaga cash flow is king no mũhaka ũkorwo na mbeca rĩmwe ũracihutia ti hĩndĩ ciothe nĩ waikia mbeca rĩngĩ ndũgaciona ndũkagĩa maciaro no rĩkoragwo wĩ asset rich rĩmwe na ndũrĩ na kĩ na cash flow rĩu hĩndĩ ĩyo yothe ũreka wĩigithia no mũhaka ũrore portfolio yaku ihana atĩa na harĩa tũragwĩra mũno nĩ kwaga information kwaga ũgĩ wa twagĩrĩirwo nĩ kũigithia kũ no mũndũ angĩkorwo na ũgĩ nĩ ekũhota ngona rĩu tarĩ nĩ ngũikia haha na njikie haha na njikie rĩu hatha ici tũboraga ndona no ngari nĩ eka ũũ ngathi ngeka ũguo ona ndiuma mũbango wa kũgũra mũgũnda no nĩ ndaigua ĩratema ngũkũ ndĩ hau maũndũ ũtekũbudgetete maũndũ macio mothe ũgakoraga na maũndũ ma peer influence
tondu iyo ni tumite andu aingi ningi magwe magerio-ini muno na mitego-ini ya those kiria wacoka wakoraga riu no athi kuigithia ndwikite research ya kambuni iyo mbia ciaku cikora. Okay. Yeah. Asante sana. Yes. The next item ri tuguthie debt management. No wonaga mundu ni ambiriria wega muno ona no korwo hihi ona uri urakwita kana kiria wendaga ri tuge ni wagura migunda totwa niyo muno wiguaga migunda andu ni magura me gurupu kana ona magura individually ugacoka ukaigua migunda iyo dina kinyanira na mundu ni acoka nginya ni atahwo. Tukuhota atia kwigitira kumana na maundu maria mangiukana kumana na kwaga ku budget wega kumana tondu kwi andu ona genuine mundu abangite wega na akagea na mutaratara mwega na agathie kambuni njega, just life happens ukaigua ni kwagea na inflation kana ni kwa undu ni weke kana mbeca icio ni ciatuika cia kurira. Tateithia andu aingi tondu tha ici kanja andu aria maragerera uhoro wa mathiri ni twikite kinguki thini wa bururi witu ati mundu aroya plan njega ukambiriria biashara njega within mieri 6 biashara yo ndina kurehera ona watigwo irima-ini iriku gukira uri urari mbere. Tukwigitira atia uhoro wa debt management? Kiurita na cokia o bado investment na no joke hau ni kama iranyigire horo wa debt management where to invest where to invest ngauga ni kuri vehicles nyingi muno cia ku invest ni kuri andu investment ti ya mundu tu ndirariria mundu tu ndiraria nginya makambuni thirikari andu othe tu no muhaka andu makure tondu investment niho ukuria uri. Okay. Na nikyo difference between savings and investment irokira. Tondu ha investment niho hena gukura. Na gukura guku no muhaka ukorwo we goal oriented. Yes. Ukorwo wina ndirenda gukura nginya ha. So macio na maundu maria mundu yuragia akiingira wigithia ndirenda gukura ha nginya ha ndirenda gukura nginya ha. Types of investment maita maingi ni gukoragwo na andu magura shares makagura bonds makagura debentures all those no riu ukoraga mwananchi wa kawaida language yo ndastandaga riu kumwira ati agure shares agure debentures to ni goe hoto debentures ni kidogo ndo watu bakihana githungu na twetigo tutoi kuga atia riu nyamu icio riu utashia ni maundu macio mothe ni koragwo jargon turoko mwananchi na ni waingi no riu ndira mundu atiriri investment ni investment hena investments itagwo traditional investments traditional investments ni biashara cia kawaida ici andu marutaga koguo ungicaria tubeca na wige mbeca provided no ra make profit in your growing your money in your business taru no wige wira wa kwendia iratu umuthi ukiratu giki wagura ciringi 500 uthie kiendie 700 no na 100 ni wona 200 you see to aroko mwananchi that is also an investment na mbeca no we wike maundu ki magi the profit margins so koguo hindi ria andu mareciria horo wa investment ni magiririo gwiciria in wider area tondu the objective ni ku make margin objective ni ku make margins thiru ngijira ati ndiri importaga the no na ciringi igana rimwe ngoka ngamendia ngiri wira ucio ni nguruta neo ni invest urakiona maana kenda neo ni investment ni kugo investment ni yagirirwo yario muno na no njire andu aria me na ugiriku wa mathabu mafundithie a Kenya na opportunities iria ciukanaga na other investment icio gwaragia then you joke hawa orari horo wa debt niho hakuite riu hau niho hakuite mburi tatha tondu have been looking online kuona andu aingi na nigoetwo ngiariria andu aingi about debt management na reke ngure to ithui as individual nginya bururi witu even our bururi everyone mathiri taru ngoronaga research data ya Kenya twina thiria ngawa 11.6 trillion. So it is also ni mbeca nyingi muno ku ni murigo tukuite ndocoka riu ni nguroraga uhoro wa Kenya a Kenya riu ithui
ngona a Kenya 50% magomeirwo ni uhoro magomeirwo ni uhoro uyu wa mathiri koguo uhoro wa mathiri wina mundu wothe kambuni andu kiumbe ona bururi ni koguo ni kaundu twakirirwo tukorwo tukiaria niguo tuhote ku minimize ukirora nginya ngora reports ya bengi umuthi ngona 16% there is 16% default rate na by the way kwenda runi ni kwega ni kwega ni kwega no encourage mundu wa yeru kiuria kiu ni ngucokia riu ni kuga atiriri uhoro wa runi andu aingi ni agumire ni runi ta bururi companies na ithui enyewe andu kiumbe yes na riu kiuria kiu kia runi kana ni rwega ni ngiuga runi ni rwega okay hindi ria ruoywo na njira njega na gwika wira uria wagiriire ndukoe runi ucoke ungete emotions runi ru twenda emotions asa na mbeca niguo ciekiria muno mbeca cia urugari tiguo ndaikwira riu koguo no kuya runi wicirie wendaga TV kiria kinene na ciekuo nduka-ini na ciekuo nduka-ini riu urona na no ukariha runi ki niguo riu ugacoka types of loans he mithemba mingi ya runi na mithemba ino ni chargeaga interest tondu runi ni biacara ya mundu ungi koguo mundu ucio no arenda kuona kindu kuma hau heroni akuhe kwa kuheroni na akuhe ngiri imwe no akurehie nginya 10% uri ucekia na ki na igana iguru no riu gwe kundu kungi ukoragwo interest rate ithiaga nginya hakuhi 80%. Oh my good lord. And those are the bad loans I'm talking about. No waya roni no roni ru warucokia na interest nene muno gutiri biacara ungiruta igucokeria riu hindi ciothe ugutura wi maroni-ini urihaga thiri uyu urihaga thiri na roni na rukauma irima riu ni undu wi hinya muno tondu urituraga riu survive na maroni na ici ciaranaga ini ugutura urihaga maroni ukauma guku ukoya roni ukari haha na riu hau nginya uhoro wa investment riu hau niho haninagira andu maroni koguo kioya loan ukoro ukimenya ti mbegate ukuria you know like you have a good plan ya kuma ati woya loan ona ungihota ati woya loan ru ruthie haria project direct nigetha ndugategwo in between niguo wega makiria tondu loan ti mbeca yaku na woya wina purpose stiakirwo ni situike diverted the moment you divert that is the beginning of failure tondu ukariha mo na mbeca ndugeka atia ndugacoka tondu thina uria tukoragwo naguo taru ingi aroni tugende haru no ngiri 100 urugari wa mundu akwo naguo nginya ukiamba ugere handu nyue aya ona tego ibatara we expert wambe nyue coro uria wa uhuru ndurabatara expert ukuga atiri iyo ndiro wakirio ni ngari ha so roni ni rubatairwo mundu akioya roni akorwo ina plan na a stick to the plan no matter what yes all right haya debt management kwe ntwari horo wa thire mwega na thire etagwa atia debt njega na etari njega niki gitumaga andu mekore mathire-ini tondu ni ukuona ona rimwe ni ugwikora rimwe meri matatu mundu agoka kahato nyumba ngima ugacoka noti haya ugacoka kona kabuni imwe ri ciekiraga uguo waiga kiria etagwa atia interest ya iguru muno ati every time urathie kuriha urakora ni interest tu urariha roni nduhutitie urakora no interest urariha na ugakora andu aingi ona ni mararwara kwina a lot of depression andu aingi ni mararwara turonda twanda ni undu wa gutengerio ni andu acio kabuni icio citeithanagia na ndanona mundu ura auction rimwe meri matatu tugwika atia ati wa auction hi ria mbere ri ni wathoma undu kana tukwambiria tuke tukuone wambe unjire atiriri utanoya roni ruru no ngari ri tambe uthie gweke ABCD ona ku urathi kuigithia ri teka ABCD utigirire ati nduri na nganja waigithia ku kana ni shares wagura itikagwa to twanigwo na share uraigwa mundu ni mwagurire ni ciakire atia ni ciagwire tukwiruta hau atia nake njuge gutire mundu wa roni ena mubango ndakariha kana akona kata kuhota in fact mundu agika mathabu ma kuya roni akwekite mathabu mangi marito muno tondu mathabu mothe makwa me plus ndona cia kuruta taru ni ni ndoete karoni I think 2015 ngioya mbeca nyingi na reke nguire ni ndonete ra guthuko ni ndonete ngitonga kwanja no tukumwe wona ari cidaigirira ni uguo yes riu hau niho hakoragwo he thina wa ithui a Kenya rimwe ni tuoya maroni
tutambite kurora the other side. Ndwikite ringi ona uthuthuria wega. Urorete positive side. No ndurorete the negative side. Na njira mundu riri ureka kaundu. Ukoya kaundu kau. Ugakarora maita maigana? Maita meri na njira igiri. Na njira igiri. Ehe. Ukoya ukona ingihirira biacara eno ii. Sinywe mai. Sinywe mai. Sinywe mai gukwekate kubau. What is the next course of action? Yes. Kana igiumirira ku. Maintai? Kana what is the plan B? Yes. So njira mundu ukioya roni uikare thi no ko wina plan B. Tondu maundu matithiaga uria ithuothe twiciragia. Twibangite. Riu niguo ndakwira atiri utiri mundu oya roni agiciria ni agatahwo. In fact mundu akoragwo akioya roni ndakwira ni ndoete roni 2015 ni ndarikavire thutha wa miaka ena. Kurikava uturite urihaga nditangio musara. Uhumite kuhuma. Hatari kindu wonire onaki. Ndariu niguo ndacokire kumenya maundu ndiri uraka uroya roni no agirwo korora maita maigana na maita meri urore na miena yeri no guthie wega na guthie uru na guthie uru kungithie wega we no umira kungithie uru ni weka ati riu andu mekoraga maundu-ini macio ni kwaga sorry to say that no ni kwaga kurora na njira iyo. Number 2 wakora woya roni utai na mubango mwega. Okay. Woya roni tondu ni royo ni wona kanja ni ndagura ngari na yo kaiga kanja ndagitwarithia ngari nene na ona ngire mukuru kumukira ndani no nginyagia ngari no nginya kana ukona ni ndeka undu na yo renda gwika niguo tuigana na ndoe we usevete miaka igana na tigo save ndoe kuri andutaga by the ndoe mionere yaku ya bia you see macio ni maundu mangi makoretwo kuo na tugakorwo turalive mahinda meho kwina a lot of information na peer pressure na andu othe marenda kuonania marriage maisha ni mega riu ngithie online andu othe monanagia uria maikarite wega maisha posti ngari eno muthi nengi yes no andu acio eke ngwire we ndui kuria mararuta mbia niguo koguo peer pressure na kwenda go fit into the society yes ni tumaga andu rimwe maingire mitego-ini ya maroni matari mega maroni matari mega maundu macio mangi ni gukaga king'uki ta kiria giakire 2020 ya covid gukahitana hatiri undu ungika ni kwahita yes ungigika atia gutiri yes na riu hau niho njiraga andu from there you should run gwithie he maundu need na he maundu wants yes ni reke ngwire to ni ngikoretwo industry no ya ati ni contract na andu especially at a personal level mundu rai na mbeca na andu matai na mbia riu kugwa kirathi ndukane asa njira mundu hindi ciothe ugakoragwo wicirie no ucoke haria na hindi ciothe ukoragwo wi prepared ati umuthi ungithie ubutwo wira kuu uri ndi wina roni ukihota ho nyumba iyo ukamenya no ucoke ku no ucoke haria thi ni koguo hindi ciothe kila mundu akoragwo na mind iyo na icio ni realities of life realities of not ndwari njugaga ndwari gutiri mundu enda kurwara no ndungikirwara ohithe asa ati we ndurwaraga no ni realities of life koguo riria kungikinya ni gwathuka witikire kugwakira kirathi ehera nyamu-ini icio ugwe haria thi andu marie thiku igiri macoke mathie na mbere ona watonga no mekwaria ona watonga mekuga hoya ngoma ona wagwa riu ni nukuhota gufiti uguru ndukeitange na ndukage na depression uhote ku adjust very fast na wiguithie family yaku that level of acceptance yes tondu no ucoke wambate no ngerera gwitikira kirathi kana gucoka thi hanini no kugea na depression yokurituhirwo muno ni na riu nuko wonaga nginya andu nimakinya handu magakorwo ni wona mundu arari mwega ni anjia kunywa njohi excessively mundu urari mwega ni aguruka andu amwe mathia to an extent ukarigu meka maundu mai magigi ni koguo ni harabatarania hindi oroya maruni tondu ringi meka maundu macio ni runi wecirie so beside maundu maya mothe ma financial literacy turaria haria hatuikuite mburi tata ni haroni niguo yes koguo handu hau no mwaka harorwo no kuragwo wi prepared yes ati undu o wothe no happen tondu mbeca icio ti ciaku asante sana thank you Evans Kanja tuhe thimu yaku namba yaku nigetha mundu waigua ati ndanaigania ka ndananyotoka ri no akwaririe namba yakwa ni 0790 911 778 cokera 0790 911 778
778 nä ngatho må no nä å ndå wa gå ka mathaa maitå ndä rerwo nä mathira nä twathoma må ndå uma na karamu na karatathi-rä he å ndå athoma ngwĩcia nä tå gwä ta rä ngä tå thiä tå kä menyaga tondå å yå nä å horo å gå mä ire andå aingä må no na nyå mä rä rie må rä rorä ri witå ndä mwä re atä rä rä kũgwa na gũkĩra nĩ part of life ndũkone atĩ tondũ nĩ ũrarĩ na maũndũ manene na nĩ mathira kana nĩ waremwo nĩ kũrĩa ũrĩa ũrarĩ yakaga gũtwara ngari please adjust nĩ ũndũ wa meciria maku na mwĩrĩ na rũciũ rwaku-rĩ ĩtĩkĩra kũgwa kĩrathi kũgwa ti kuga atĩ ũgũtũra hau nĩ ũkũgwa na ũkĩre rĩngĩ so nĩ ngatho mũno na ũgeithie andũ anyu nĩ kũmageithia na nĩ njũĩ nĩ ngũgwĩta o rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere tondũ ĩno nĩ topic that is very needed and very timely kwĩ andũ matarĩ marikava kuma 2020 hĩndĩ ya covid koguo nĩ wega mũno andũ makorwo makĩmenya atĩ kũgwa na gũkĩra nĩ part of life niĩ njĩtagwo Nũngari wa Mũchai ũratwĩrorera kũhĩtũkĩra Kameme TV ĩno nĩ tabarĩra ya hũmũka ikerereka rĩrĩ rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa domestic tourism gũkũ bũrũri witũ wa Kenya ngakwĩra ũtege gũtũ na wĩikare hau mĩtambo-inĩ nĩgetha tũthome maingĩ makoniĩ domestic tourism. Thank you. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo Jishikie Rewards ũrabatara o download app ya Stahili weke survey o nini ũheo data any more internet more life gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ nĩ tũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app omothe wekera special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Nũngari wa Mũchai na nda kũnyita ũgeni gũkũ nĩ gwa Kameme TV nĩ tabarĩra ya hũmũka nĩ twaria ũhoro wa mbeca na nĩ njũĩ nĩ wagĩa na ũgĩ ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ kuma thinacara rĩu nginya thaa ĩmwe nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Jacqueline Wairimu Wanjaũ arĩ founder and CEO of Memorial Hospitality Consulting and Domestic Tourism Africa nĩgetha atũmenyithie ũhoro wa icera kana ũrĩa twagĩrĩirwo gũkenerera bũrũri witũ tondũ tuonaga andũ aingĩ athũngũ nĩo maimaga na nja magoka bũrũri witũ wa Kenya ũkona atĩ kwĩ maũndũ athũngũ mokaga kuona ithuĩ nginya Kenya tũtoĩ. So thank you so much. Karibu sana Jacqueline. Asante. Thank you. Karibu sana kwa Kameme TV. Thank you muno. You're looking good. Thank you. Karibu sana. Tũtikũrĩa marĩgu. Wa mbere we introduce utwire wakinyire haha niki gĩatũmire ũgĩe na wendo ũyũ wa domestic tourism twambĩrĩrie hau. Njĩtagwo Jacqueline Wairimu Wanjaũ tũgwo maigua ngoragwo na kambuni yakwa ya Memorial Hospitality Consulting tuteithagĩrĩria andũ gwaka mĩkawa ũrĩa kwagĩrĩire tondũ kũrĩ ũrĩa mĩkawa yagĩrĩire nĩ gwakwo tũgagũtrainĩra staff nĩgetha makahota kũhandle ageni aku ũrĩa kwagĩrĩire professionally tũgacoka tũgagũteithia how to position yourself in the market kũringana na harĩa mũkawa waku ũrĩ location na tũgacoka tũgagũteithia ku market. Yes.
tukiambĩrĩria rĩ, Kenya nĩyo the largest source of foreign exchange na revenue kũringana na Google. Na nĩ tuonaga ũhoro wa ageni aingĩ mũno maimaga bũrũri wa makauma bũrũri wa nanja magoka Kenya magakenera ũthaka wa bũrũri witũ wa Kenya. Na ũgakora ithuĩ a Kenya rĩ, ta makatũtiũĩ kwĩ maũndũ mega tuonaga thũngũ tukona atĩ to nĩ mathiĩ Mombasa tũgeciria he kaũndũ kangĩ mena ko extra marathiĩ gũkenerera ũthaka wa bũrũri witũ. Nĩkĩ gĩatũmire umenye kana wende kũgwa mwena ũcio wa domestic tourism? Bũrũri witũ togwa uga nĩ mũthaka mũno. Na niĩ ndĩ kuma kana kanini nĩ ndendete gũcera. In fact ndathiaga harĩa Thika Falls na Chania Falls inyitanĩire kwandĩka tu poems twakwa. Haya. Na rĩu ũhoro ũcio wa gũkorwo that serenity maĩ magĩflow ngatwĩka inspired kwandĩka nĩkĩo gĩatũmire ũndũ ũcio nĩguo watũmire nyende mũno makĩria kwandĩka ona ũhoro wa attractions citũ gũthiaga kuona Nanyuki kuhana atia Naivasha kuhana atia na tutangĩenda ona nĩ ona in relationship mũndũ eragwo wĩyende mbere nĩgetha ũhote kĩ kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ona kwendeka. So ngiuga atĩrĩrĩ reke bundithia andũ aitũ kwenda bũrũri witũ, reke bundithia andũ aitũ gũceranĩra na gũceranĩra kuona no kũrehaga unity. Right? So nĩ ngũhota gũthiĩ gũcerera mũrata wakwa wĩ Naivasha tũtekũrũa. Politically nĩ tũkoragwo twĩ divided. No tourism nĩ irehaga andũ hamwe. Wendo ũcio wendo ũcio wa kwenda kũmenya Thamburu mahanaga atia, mũikarĩre wao hana atia, Maathai nĩ ũndũ wa nginya intermarriages. Tuka embrace heritage, tuka embrace culture cia andũ arĩa angĩ nĩgetha tũgagĩkorwo twĩ Kenya ĩmwe nĩgetha ona ageni magĩũka rĩ makona twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩma hau nĩ hega. Nĩkĩ gĩtũmaga Kenya to relate andũ aingĩ rĩ tuona maigua Kenya rĩ marelate mũno na Maathai. Hihi nĩ ũndũ ũrĩa tuohaga macuka mao kana makona Maathai makĩrũga ngona ta tarĩ ĩyo monaga first maigua Kenya makona Mũmaathai ona gũtuĩka tũkĩrĩ na ũthaka ũngĩ ewa andũ individually ũrĩa tũkoragwo atĩ Gĩkũyũ mekaga ona Luos mekaga ona Gĩthii mekaga ona irio tukona nginya irio different. Kau nĩ kaũndũ kambĩrĩirie na mũthũngũ. Na nĩkĩetire Mũmaathai the pride of Africa. Nĩ kwĩhumba ũguo ehumbĩte kwĩhumba kĩũndũire kĩao. Na nona Gĩkũyũ nĩ twagĩteire mira citũ rĩu nĩ ndĩrona cigĩcoka nĩ ndĩ tureyumĩrĩria tukauga mtupa miula no nĩ tũrakĩgeria na tũrĩ oho no rĩu ĩyo yarĩ colonial mindset nĩ mũthũngũ wokire na ũhoro ũcio Mũmaathai nĩ the pride of Africa tondũ rĩu Mũmaathai nĩ ahotete kũiga culture yake. And of course the Maasai cultural is very attractive. It is. And it's very entertaining. Ona we ũngĩona Mũmaathai agĩikia mũkuki nĩ ũkenagĩrĩra ũndũ ũcio mũno. So that is where nĩguo kĩhumo kĩa Maathai gũkorwo nĩ pride of Africa nĩ kĩaumire na mũthũngũ. No ona Mũgĩkũyũ no agĩtuĩke pride of Africa. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩtuĩka pride of Kenya kana pride of Africa. Athũngũ aingĩ moka rĩ kana ageni arĩa maima na nja rĩ tuona ta mena mbeca nĩkĩo mahotaga gũ travel around. Mũgĩkũyũ kana Mũkenya nĩ arabatara mbeca nĩgetha hote gũthiĩ tuge ta rĩu waterfalls kana maũndũ marĩa tuonaga mathaka makoniĩ bũrũri witũ wa Kenya. We have a lot ago nĩ kĩrĩma gitũ gĩa Kĩrĩnyaga ũkona nĩ gĩthaka andũ no mathiĩ na maigue nginya rĩera rĩega. Nĩ mbeca citũmaga mũndũ athiĩ around kana ona gũkũ kwa nyamũ? Ndigwĩciria nĩ mbeca tondũ mũthũngũ angĩgatua gũka nĩ gũka Kenya rĩ nĩ akoragwo budgeteire mĩaka ta 2 kana 3. Ũmũthĩ ithuĩ tũngĩtana arata rĩ ona tiga gũthiĩ kũnene gacũrũ karĩa ka Uhuru rĩ tũngĩtana tunyue gacũrũ ka Uhuru rĩ nĩ konekaga na nĩ ũkuna ona kagana. Rĩu between mũthũngũ nawe nĩ wĩna mbia nĩwe ndagũcokeria kĩũria no ajokeria koguo nĩ mĩonere tu ya maũndũ hatirĩ ti kwaga mbeca nĩ mindset na njugaga ũcio nĩ colonial mindset kũhe importance ngothi njerũ gũkĩra ithuĩ na nĩkĩo domestic tourism Africa tũrageria kwendia Africa for Africa tondũ mbeca cia Africa. Ũngĩthiĩ Nigeria rĩ nĩo mena space ĩrĩa nene ya private jets na private jets icio ti cia mũthũngũ nĩ cia mũndũ mũirũ.
so ukeyuria ni ha hena mbeca ni ha turate raini you know tondu ni tutete raini biu tondu riu budget tourist aria maroka kuma na njari tumetaga budget tourist ti premium riu ni mundu uroka ebangite ati no anyuire gataska kamwe after dinner we ni uguthie mune kagana mwina arata na uria utakiheagwa kiheo gacai you know na kana tumai so ni tukenda tucenje mindset iyo na mikawa onayo itige go profile mundu muiru by the way wekaga ni kugo gwo tondu ndanona nie mbere itanathie America ri ni ndathiete mukawa no kona ubaguzi wa rangi muthungu oka ni arahurirwo na tharuti no na ndekurorwo no mukenya kana mundu muiru oka ri ni ukuona ni eguthie through thorough check up muno akoneka tari mwikuirwo na mau ni mahitia manene muno mikawa itu ikaga tondu no miss a lot of opportunity mageciria ngothi njeru niyo ina mbeca nyingi gukira mundu muiru and I hope ni mo matrainaga aria mara nyingi no ukira mundu na age kuigua riu to aria mena uhoti wa gutuika trained those who are trainable we are training them no aria marakigua matingikihota ri tugakiuga dunia itakufunza niguo hau ni hega na ni ngatho muno ni tuonaga athungu moka ri muno mathia Mombatha na ni tukioi ni undu wa uthaka wa kou na iria na maundu macio mekuo no nyende twire gitumi gia uingi muno ugathie mwena ucio ona gutuika twina kundu kungi guthaka ni tukoragwo na hot air balloons ni tukoragwo na you know holidays all over ona taruo andu makauma guku tugathie na nyuki kaigwa andu mena Ivasha hindi ya ngari ici cia gucindana kwina kundu kungi kwega thengia wa Mombatha niki gitumaga ati mindset ya andu acio magwaga kuu while kwina kundu kungi magithie oguku bururi-ini makeria muno ni undu wa thirikari ni ya positionire a lot of ni ya marketire beach tourism muno na of course ginya rera ria Mombatha no every county ni ri maundu ni mari ugendi types of tourism that they can market na gweciria thina uria uri ho munene it's how we do our marketing and also the knowledge tondu tari kwanyu niku gwitu ni ha Kabete haya Kabete ingikuria how many types of tourism cikoragwo ku ungihe cigana kari katari kiuria kiritu kiu riu ni kiuria kiritu na riu ndigwiciria andu mari maoya county makahota ku define county ta Laikipia in how many types of tourism nigetha tuhote guci market twina nature tourism twina wildlife tourism twina agri tourism twina eco tourism twina leisure tourism no athungu aingi moka ni undu wa leisure na leisure tourism is key in Mombasa at the coastal region but it's also there in Naivasha it's also there in Nakuru no riu tutire turahota we position wega na ginya understanding iyo nikio andu aingi ona manjetaga the teacher of tourism tondu riu ni ndoka tuge ni ndoya a county like Laikipia ni nguhota gwikara thi na CC ndimwire this is where the opportunities are these are the kind of types of tourisms and these are the type of guests persona that you're going to attract riu no ginya twambe twitikire guthoma githomo kiu to understand tourism hari kumenya tourism na hari ku understand so we at the knowing level tutire tura understand tourism uria kwagirire na nikiona itritagwo like a side hustle and it's an economic pillar, it's an ecosystem. In fact, tourism yagereirwo guthomithio cukuru toria science ithomithanagio no riu ona curriculum iria tukoragwo nayo ri no iria ya muthungu tutire tura upgrade riu tu upgrade ri ni kuga atireke tongerere ka unit kamwe ni turahitiria andu aria marathi guthomera tourism tondu mathi na kuu nja ri a lot is expected from them na twiragwo Kenya is beautiful the landscape tene utalii ni arutaga andu you know very very qualified and very quality students mothi we are struggling to get the talent service ogigwa andu aingi ma complainaga ki mikawa-ini services ona ongiuria waiter how many types of tourism oi ndangimenya ona no akugwetere international and local those are not types they are segments so ni tugubatara kumenya tourism uria kwagirire in depth thengia wa tuge ugo twiga mathia Mombatha na maka enjoy they come for leisure niki kingi kirehaga ona to atariri mundu agiuka ri niki kingi murehe hiu mawaki mavara
one mavara one nyamu citu ni maundu mariku matumaga mundu specifically moke Kenya? First of all, mtalii ndokaga ni undu wa mikawa. Okay. Right? Alright. Mikawa twina mikawa mithaka muno thiini wa thi mithaka gukira iria twinayo Kenya. Ndakwira Kenya na tutire turamenya gwaka mikawa uria kwagirire. Most of the Kenyan hotels are like oversized houses. Okay. Ni kwenda gukwira hari residential architect. Alright. Na hari hotel architects. Alright. Mikawa itumingi yakagwo ni residential architects. Kogwa gwaka mukawa uhana nyumba. Okay. Right? Na mukawa the facade exteriors cia mukawa ri cia nicio ciagirirwo kwamba ku market mukawa ucio iragũcugĩa na ndũrani ukamenya ucio ni mukawa no uyu ni muciĩ nigetha wamba wona uria nja kuhana ri ugatwika ukagucĩrĩrio kuingira thiini kumenya niki githiini haya ni twatwire ru turiendagio itanda na irio tukaga experience the ngima nao kira define tourism ni kindu gitagwo experiential tourism so ni twagaga experiences so niki kingituma wikare mukawa for 1 week utekuboeka That's the big question in the room these days. Yes. Tondu mikawa mingi gutire kindu, there is no other offering. Ni kuria na gukira na guthii. Ni kuria na gukira na ka gym na ka sauna. Ugathirira hau. So ukona nginya ta Gen Z who are dictating the industry. Yes. Ni marauga aingi ni moka wabici yako makajira you teach how to do hotels. Githomithia andu gwika gwaka mikawa engaging. Because hospitality, mikawa mingi ndirendia hospitality. Hospitality is a connection. Yes. I have to connect with your hotel. Service is transactional. Ni unyenderie mai maya, nguhe mbeca tutiganire hau. Niguo. So we need to build hotels that feel like home emotionally. So engaging. Haya, wa engage, break it down. Utwire atiriri utiganu wa mukawa mikawa iria twinayo umuthi na iria winayo in your mind kana iria urathomithia andu magakinya tugakinya hau ri ni mukawa uhana atia ndaingira ri the minute ni ndakiwiririria ndatonya what is expected? What is expected today? Taru twathire mara turi ciana ni twanogire ni kuona nyamu. So that is where we include AI. I can have the experience of the mara at the comfort of my own room. All right. Twemitaga virtual reality. All right. Right? I can have an e-gaming room. Ciana nyingi Gen Z meda guthaka, you know, the esports. You can have a room. Yes. It doesn't cost much, but it will give you much. Yes. Right? Swimming pool, hari shitago luxury swimming pools, oraigwa tora, you know, tora itekirwo ni mai. It's like a falls in a swimming pool. Those kind of things. They're not costly. Yes. But they will give you a lot. It's an experience. Heated pools. Nisho twetaga experiential products. Okay. Na nisho turathomithia andu gwaka when you build in your hotel akaindo ta icio nigetha ndokari if kana libraries if I'm a traveler who is coming just to write a book ndire na bata na maundu maingi no nyende gukora mukawa wina library twitaga literature tourists so have you built your hotel wina mundu tocio in mind? Mikawa ino irauka uraiga atiri ukana ciana ciaku tugukuhe minders at no cost. Yes. Onayo iho he mikawa imwe ina nginya rumu cia ciana just designed for the kids. Tondu ciana nacio ni the very vision ni ciendaga they are very curious. So ni mendaga kuona cartoon on the wall, you know. Thikũ ici mikawa mĩingĩ nĩ ĩrandĩka hotel nannies nigetha we wathie mukawa waku na family yaku ri mwana waku to nginya kĩona ũkĩnyua ũcũrũ mwehererie na hau agathaka mwehererie. So mikawa mĩingĩ ona ina daycare. So maũndũ mau nĩ mo tũrathomithia andũ go an extra mile. Nĩ tuonaga ũteithio through domestic tourism? Domestic tourism Kenya ni neglectedwo na riu nona toguo tura hike the park fees. Mukenya thaa ici ni Akenya nini muno marahota ku afford even 3 meals in a day. Right? That's very true. Riu ri ngona mbeca cia guthie kuona nyamu ri ndungiona if I cannot afford a meal. All right? Iyo ni luxury. Iyo ni luxury. Yeah, that makes sense. Yeah. So reke to make our attractions very affordable. Nigetha ona mundu uria mama mboga uria wi haria uria twera wori no ahote kuma hake endie thukuma mukawa urio
uri next. So we need accessibility, Yes. infrastructure. Nigetha ona aria maraka mikawa kuu icagi-inĩ ri maka benefit. Nake mundu uria wi haria thi ri akona benefit ya tourism. Tourism tha ici it's factored like a product for the rich. Tondu uria wi haria thi ndoi benefits ya tourism. Uguo riu niguo ndireka through the Memoa Hospitality Network and Domestic Tourism network. Ndirenda gukinyira mundu uria uthondekaga beads. Ndimuonie kuria angicitwara. Creating that ecosystem small business within the local community. And until we do that, we cannot say we have achieved in tourism. Andu aria rathomithia ri kana mawabici maria maigirite ta mathirikari ri ni urona make embrace that idea? Thirikari na private sector turageria ku bridge. Okay. Thirikari kaige its own policy. No andu aria ingi me private sector. So we are trying to bridge that gap between government and the private sector. Nigetha tuone uria tuguteithania, because you see beach and wildlife nicio cia policy ikoragwo very heavy on, but there are many other types of tourism citari included in the policy. Yes. So ndungiendia kindu toi, right? Ndungithondeka policy on something that you're not sure of or something that you don't know. So we are trying to bridge that gap first. Na nikironire private sector ira maumira bara ni kuga riu ri ni ithuĩ nĩ tũkũremwo nĩ biacara tondũ ona mũthũngũ ũrĩa ũroka nĩ budget tourist, ti premium. So onake rĩu okora nĩ ena 200,000 na wiki icio igĩrĩ nĩ igũthira na 200,000 ciathirĩra ngeti-inĩ aingĩra kũrĩa ndarĩhota kũrĩa na kũnyua na gũkoma. So what have we done? In fact, we've killed tourism. Yes. Tutirĩ na international guests coming na tutirĩ na local. Okay. Right? Na rĩu harĩa tũgũthiaga ha mĩkawa gũ profile Rĩrĩa twĩna low season, mokaga kũrĩ ithuĩ domestic tourists. Okay. Right? So the irony in the whole thing. I know. So nĩ need to create that balance. Let's make tourism an all round. Yes. Tondũ rĩrĩa tũraceranĩra ithuĩ wenyewe kwa wenyewe, we don't have seasons. Kenyans love partying. They do. No riu magituhingira mikawa. I know. Tuguthie haria Kabundus. Yes. Kamukawa kangĩ kari haria Nyeri getagwo atirikana. No gukora andu mena mbeca maprado mapakitwo hau. Why? They have accepted these small hotels. Yes. Have accepted us. Yes. But the big hotels are still trying to figure out. Because of that now mentality of muthungu ni uroka na mbeca. Exactly. Niĩ nĩ njigua kĩeha mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩ bũrũri witũ na tũgaikara ta second hand citizens. Ukona andũ nginya nĩ metigĩraga kũingĩra mũkawa. Like a nice hotel, 5-star hotel, nĩ ũretigĩra ona wĩna ciringi ciaku 2,000 tondũ nĩ already kwĩna kĩũndũ kĩu atĩrĩrĩ ũroka gwĩka atĩa ndũngĩ afford cai kana na rĩngĩ ona nĩ wa 500. Tariu kwi hindi ndathire haria JW Marriott ngita murata wakwa. She went through the menu akijira kumbe it's affordable. Yes. Mikawa mingi ni affordable, no riu mentality yo wagweta ati ndingĩingĩra Kempinski tondu hihi cai ni 500 or you know that kind of thing. But also reke tutige ku hike our prices so much. Yes. Tondu at the end of the day ona waga kwendia cai weteithia. I know. Tuhate ku accommodate everyone. Reke tuhote ku accommodate everyone. Na tutige gutuika too greedy. Ona ici cia mbeca ici njugaga nona tugeta Karura na kundu kungi andu mathiaga ri ni wega guthie, but uguo rega tungimikira bei ya thi that okay fine ne kwi run to ni turakibatara ngo ni nyeki gutinangio na ki maintenance. However ndikakire muno ati riu twi mukenya mundu wa kawaida ndikuhota gwika atia ni wega guthie gutwara ciana o kuria. Actually our products are overpriced for nothing. Okay. For nothing at all. All right. Turkey mukawa mbeca iria ungiriha Turkey for 1 week probably is what you would pay here for 2 days. What? And I will get more experience in Turkey than here. Yes. Yet goko indo citu
ni natural. Yes. They are ready made. So ukarigwa atiriri niki kiratuma to hype ni yake kana ni culture to igereire we must triple the profits na ndake na muno niguo urega urathomithania andu tondu no muhaka tuherere that narrative ati mikawana ni yangania so ohori tukiria horo wa economic growth na job creation tondu gitumi kinene gia gukorwo na kiria icera riri domestic whether it's domestic or international baseline ni besha na kuhota gu preserve kindu kiu tuge ngone nyamu twathie kwa nyamu ukaona kwina guard ni irarorwo wega itirakua na ki no at the end of it all turenda besha tondu riu ri andu aria taru wandika tuge acio ni mundu wa mukawa kana mundu wa housekeeping ndungimuiga hau na nduramuhe mucara haya mukawa uyu wina thitima wina maundu maingi muno internet na so running a hotel ni very costly. It is. Yes. It is very costly. So muhotaga atia ugututeithia atia ku create job creation as much as ugutuhe knowledge. Yes. First of all, ndakwira andu matiukaga ni undu wa mikawa. Mokaga ni undu wa attractions. So as much as muretia besha nyingi cia kuingira ta park fee, I mean like to preserve our animals. Let's create experiences within the park. Igotuma mundu igwe there is value for money. Yes. Let's also take care of other attractions like 14 Falls. 14 Falls that you give, it's like a sewage. Yes. Mugeni aroka gugika atia. I know. Mugeni already know attraction and memory, creating a memory. Yes. But a hotel is a buy me. Ni doka dona attraction, ni dona 14 Falls no ni ndirenda handu ha kurara nigetha rucio nyambiririe thabari kundu kungi hihi guthie kuhaica Mount Kilimanjaro. So the main thing that makes people come to a country is the attraction. But so how ni ho to feel it few. Most of our attractions are neglected. Yes. Do wanna get with the Fort Jesus, it's nothing to see. Is it that ni todo tutio hii value ya maudu masho kana ne kwaga value kana ne ignorance. All right. It must be one of the two. Yes. All right. Na dikwenda kuga digagituike quoted. Na haya eyo ni itu ithu enyewe kana thirikari. Ucio we mwena wa thirikari tondu kwina trust fund. Fund kana promotion fund magirirwo gukorwo magika uguo. Again how we market thikũ ici wonaga billboards nyingĩ nĩ cia politicians. Twagĩrĩirwo gũkorwo na billboard ĩgĩkuonia Mount Kenya, you know, Uthaka Witũ, the Tana River, you know, the 14 Falls, the Chania Falls, but he handũ hena ka disconnect. We are not proud of what we have. I don't on gwĩcia tũtiũĩ nona oria riu tondu tukurite nacio ri hihi nduonaga value taru andu aria makuhiririe Nyahururu ri andu aria makurire na fole yo ri kurio hihi ni kindu kawaida unlike riu mundu riu ithu tumite Kiambu turathi tukana haya you know mutamburuko uyu wa irima tuge ici cia Nyandarua na kinaki ukona uthaka to ni kindu hihi utari wona kana wonaga TV ni kana wana thoma ibuku-ini ukenda kuthie kuona so gwiciria tutimenyete value wega ya tuthia Mount Kenya niki hau ni gwitikania nawe na ni tukwenda guthomithia andu na sensitize we need to place more value in our attractions na tusheranire wenyewe kwa wenyewe kwe mwana tha ici utoi 14 Falls ni kuga atia kana ona iyo rauga Nyahururu Falls kwe mundu utari uma Thika akinye Nairobi you know kwe mundu toi mau caves ire ikoragwo ha Paradise Lost na ti hanene kwe mundu we Nairobi ino na doi Paradise Lost ni kuri picnic site kwina falls kwina zip lining no riu urenda gukwira na stress Nairobi na no uthie hau igwe mai magitika maragitigira bei $500 na maretigira bei na matioi ona matioi gwiciria maundu maingi ni assumption they need awareness I think awareness muno haya tutanathie muno ri uhoro wa weather itu Kenya twi bururi mwega muno we have the best bururi utakoragwo na severe weather ni wonaga ati ona kwaura gucoka ningi gukara we have a balance unlike kundu kungi ugathie ukaigwa Canada kwina snow dio ya Amerigana uthie America wigwe the same na mabururi maria mangi ni ukuona ta weather igucagiriria
atari kuma jaguka Kenya muno tondu taru riria kwina winter in the US kana UK aingi maoptaga guka mucii ndio niguo gukoragwo na andu aingi kuma diaspora makaga guku mucii na hindi ni mieri iriku during the month of December okay na guku na June kwao gukoragwo kurio na heho makoragwo makigwa guku the weather is favorable so weather ndiri yakorwo iri a point of discussion. Okay. All right. Yes. Uhoro wa nyamu ri tondu naguo ni munene muno. Na twana kigwa ona thingi ciena nyamu ni nyamu iriku tungiuga kuri mundu tari waigwa uhoro wa nyamu ati ni kuri park cia nyamu na kiri ni iriku cigucagiriria atari muno kana ona ithu enyewe nie tani riu the elephant corridor area ya haria timao ni ugucagiriria muno. I would take a drive to Meru just to have that experience. Go the Nairobi National Park ni ri miruthi ndiwe kana uri wona ginya miruthi ikigeria ko gwika ati ko hunt. It is very no gimirora wega mithome wega when a male lion or a male cheetah or whatever is trying to hunt. Yes. Itengerie gathia ikanyite na ihenya ni reka ginya magogo moke marie. Oh wow. No igitengera ihume enyite guti mundu ngikuhiriria. It's just like the human male uria maaktaga mundu agioka agotunu igire box na ihenya ni abagiriria to madharau tudogo no ngimuonia you are the prize ni agukuheitio ni maruta magukuheitio exactly so it is the same so that is interesting ginya riu guthoma how the you know they metaga the bamboo kingdom haria Naivasha ugithie na Ikuru oria ginya andu mameka panika ici ni kwira kana hena borithi haria mbere na wamehe irigo mukuiguana you know wame street na we ni ukumenya nacio nicio ciugaga mwena ucio exactly asante sana tuguthie bureki Jacqueline ndagika nini ni tugucokereria twarie uhoro wa uthaka witu wa Kenya bururi mwega muno Ngai atuheire oguo tuhu na tutige kwimena kana kwihuthia thie wigwena ni ciringi 200 ukaigwa ciana ni 200 animal orphanage kana ona mugathie waterfall ni 200 ciringi 500 no mwambe murie you have a choice no ugetire ndina ngiri imwe koguo mwambe murie mucii mucoke mugithie ku tutige kwimena na kwinyarara tukenio ni uthaka witu wa bururi witu wa Kenya to andu aria mariumaga na nja magoka magatwira uhoro wa kina giguku reke ona ithu twimenye urathikire twamukira kuhitukira Kameme TV ino ni tabarira ya humuka nginya cihande thaa imwe cia hwaini nie ngetwo no Ngari wa Mucai ni tugucokerera kahinda gatari coho. Kameme TV. You are being followed. That statement emakagia. Ona korwo ndamithoma mabuku-ini kana ndamiona movie-ini. Nituma ngaihura maenda ni haria ndanekora. Ndirikanaga ndahurirwo thimu ndikimenya kana mari thigari kana no mundu wetuire. Ngiroka murugano rwa ndikari. Either rorute akondo kururuta ndiona ruceta kukarara utari thiini. Part of story haria hahutirie muno ni ati riria ari thero gutiri mundu wa mucereire. Ni Angani Makire DCI ni na borithi kwanza avuta na maji yekikirwo pengo ciakwa na riu ngirwo riu nona we this is for end ni thigari kana ni mundu na weciria ni kana moka na severi. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader.
Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Woza mukalaiweka mwekuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumada keda shahwaine kinyaza 11 shahwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, tuka kurehere #Afro Monday edition. Namwa wakere, tukaigira dhini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wagatatu ni Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Naguo wagatano toka malo. Anguka nao. Tukainekea wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka nao, twende down low now. Niĩ njĩtagwo Nũngari wa Mũchai na nenda kũnyita ũgeni ũrerorera tabarĩra ya Hũmũka gũkũ gwa Kameme TV. Nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 1 nĩ tũgũkorwo na Jacqueline Wairimũ na nĩwe founder and CEO of Memorial Hospitality Consulting and Domestic Tourism gũkũ mũciĩ wa Africa. Gũkũ nĩ mũciĩ na nĩ twaria ũhoro wa gũkenera uthaka witu wa bururi witu wa Kenya to riri ati athungu moka makaona kindu na ithu tukanjia kumenyera hau so ni turaria maundu na tukauga atiriri kumona ti besha nyingi ungiciria wathie hihi wena ciringi 500 ni ukunywa gikombe kimwe gia cai but ni wa gain experience ya kuingira mukawa ucio kana o handu hana twatigirira tukiuga uhoro wa maundu maria matumaga tourist moke bururi witu wa Africa ni twaririo uhoro wa weather itu njega muno ni twaririo uhoro wa nyamu na waterfalls na maundu maria twinamo na Mombasa tondu Mombasa gukiri kwega tugithie na mbere Jacqueline ri guku Kenya twina nduriri citiganite to Agikuyu to Maathai to Luos to Kalenjin kana Githii twina mikire ya maundu culture ni gucagiriria athungu aya muno tari ugithi na nyauthi by the way tondu to athungu mokaga tari ugithi Amsterdam hari gacagi ka culture uthia guthoma tourists mathia kuona culture ya Amsterdam ugithi Bali they are very proud of their culinary food uhoro wa urukuruga rigo kuginya mikawa itu ri turugaga irio cia thungu na muthungu aba ukuria the first thing muthungu akura what is the experience of the Kenyan food like daroka kuri indo iria riaga so hau ni handu nginya mikawa itu yagirirwo ni gukorwo ikirora irio iria marasa ndio kana ni kumenya tutamenyaga athungu mendaga ati ona athungu aya tugipraisaga muno tondu muthungu oka ni agukuria no kaigwa kwira I want the experience of nyama choma nyama choma na ngima taru ndari na murata umwe wakwa mu Malaysia riria ndamutwarire haria Ashaki akiria nyama choma every other evening where we go for nyama choma we go for the same nyama choma so matiukaga ni undu ni marenda kuri irio iria makoragwo makiria ni menda kugarurira moke mamenye the taste of Kenyan food na riu nikio tukoragwo na cultural the cultural tourism which is very marketable. It's a $30 billion industry. Okay. Wow. Haya. Iyo horo wa irio waiga uhoro wa mikawa uria uracenjia no wonaga okay we holiday so uraria rucini na nduri no ndungi ringi gutiri na activities cingi kwa thini wa mukawa ucio tukuhota kutia ku balance health and wellness o turi vacation
Gwoka nĩ health and wellness tourism, nĩ industry nene muno. Onayo ĩra range to $1.2 trillion industry. No kaingĩ twakaga health and wellness spas as an amenity, something to complement the hotel. No ĩtuĩke a core business, it's a primary business. No tũkorwo na nĩ ũndũ wa rĩera nginya ritũ, no tũkorwo na spa destinations. Bali, Thailand, Indonesia, they have thrived on health and wellness tourism. So nĩ tũgũbatara expand na twethe nginya architects arĩa moĩ gwaka the spa industry. Na spa to gwĩkwo massage. There's beauty, there's the therapy ya mwĩrĩ. Atumia aingĩ nĩ thaa ici tũtirenda gũkũra. No ũthiĩ wĩikare in a spa for a whole month, ũthondekwo mwĩrĩ ũkiuma hau ũhanaga sweet 16. Nĩ tũtirakenda athuri makiume nja mũno. Rĩu maũndũ ta macio nĩmo tũrauga. Na twĩna geothermals, okorwo nĩ Naikuru, Naivasha, we have the springs. No tũthondeke geothermal springs, the spa industry within that area. Na tũhota kũgucĩrĩria rĩu agendi arĩa mokaga purposely for health and wellness. Nĩguo. Asante sana. Haya, oho rĩ tũgĩthiĩ nĩ kũrĩ na ũhoro wa athaki. Kenya nĩ tũ producaga athaki aingĩ mũno ona mahenya maitũ. Nĩ mwe ona ya kũgucĩrĩria mũno. Ta rĩu ũngĩandĩka kĩ billboard harĩa uge nĩ tũrathiĩ gũcera mũciĩ wa Kipchoge. You'll be surprised. Ona ndege mũtingĩhota ku accommodate. Yes. Wow. The home of marathoners. And then again, ginya the footballers, the most iconic footballers in the world. Aingĩ ao nĩ wĩiguaga makiuga nĩ marenda ginya gũka ku invest Kenya. We have hotels specifically, sports hotels specifically for the sports people. Andũ nĩ mendaga gũka kũmenya, no mende gũka kũmenya diet ya Kipchoge Keino ĩhana atĩa. Nĩkĩ arĩaga nĩgetha hote aumĩte kũ. Iten, the home of champions. If we would really sell that. You see, Morocco thrives on sports tourism. We have such a huge gap. Kipchoge Keino, we can make him an ambassador of tourism, Asia market tourism, but it is so sad that today we do not appreciate our athletes or our sportsmen the way they are celebrated out there. And today we opened that channel. Na tuonie thiri ingĩ we celebrate them. They would come to find out where they come from, how they live, how they eat, and all those things. And even how they train and the mentorship. We need to have enough sports academies. Na nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda nginya gũka invest on sport academies. So nĩ tũrehingĩrĩria mũno. We are closing on a lot of opportunities. Nĩkĩo njugire, I don't know whether it is lack of knowledge or it's ignorance. Kana no kuoya maũndũ o ũguo, you know. Nĩ Kenya tũtikĩrĩ. Tũgũthiĩ tũkĩgarũra no maũndũ no kahora. Maũndũ nĩ kahora. No hari in Africa. Ta rĩu Mwea nĩ twĩgĩraga mũcere. Agri-tourism. Yes. No wĩcirie atĩ Mwea ĩngĩmakĩtwo wega nĩ atuĩka nĩ kũgucĩrĩria ithuĩ enyewe a Kenya arĩa tũikaraga gũkũ na arĩa menja na ageni angĩ nĩgetha moke mone ũrĩa mũcere ũhandagwo. In fact, ũngĩrora tourism wega rĩ, it's a connection of many businesses. Right? Ona rĩu nginya CSSI yothe mangĩnyitana. Tourism can thrive in Kenya. Mũndũ ũrĩa wĩna even a small farm ona ya ĩka igĩrĩ no wake to cottages tondũ ta rĩu andũ arĩa aingĩ mokaga kuma mabũrũri ma nja, Italians nĩ mendaga gũka kũmenya ũrĩa tũrĩmaga. That's agri-tourism. No rĩu mũndũ oka, we need to add value to our farmers. Nĩgetha mũndũ oka mũgũnda waku rĩ, those farm tours mena handũ mangĩkoma. You've made an extra shillings tondũ nĩ wamũrĩhia accommodation. Ciana ici tũrarera, they don't know the domestic kind of life. Matiũĩ gũkama, ithuĩ nĩ tuonagio gũkama ng'ombe. Nĩ ũkona mũirĩtu wa mĩaka 21 thaa icio na ndoĩ nginya kũruga itumbĩ. Those farm experiences are very ideal tondũ nĩ farm to table. No athiĩ atue matharũ, atinie, aruge na irio. You know, those kind of things. And it's making a lot of money for those who have made it. Nĩguo. Arĩa the cattle farmers nĩ megũkuonia how milk is processed
from milk to cheese, from milk to yogurt. Na kuri andu very keen on agri tourism, no menda guka kumenya maundu ta macio, no megukoma ku. Kana ona nyandwara waru. Ni andå a waru ona tutigathie muno timao, you know, the sunflower, yes, you know, the corona oil, eni hau ni hega. Ndireciria nginya uhoro wa riri o hau turi irio-ini, irio cia mithemba itiganite. Tene tutionaga mirimu iria ikuo thaa ici, na ni tukona mirimu ni ingihite muno. Hihi no ko ni lifestyle iria turaikara, tukenda more of processed foods than iria twai mianga, ngwaci, nduma, indo njega. Irio cito oguo ukugaga uhoro wa nyama choma ri, kuri mundu utari waigua uhoro wa nyama choma kana mukimo ri, ni ukuona ta mariaga? Ndigwiciria ni mariaga tondu na mwana wakwa thaa ici wa murugira mukimo ni gukuria mami, what is this? Githeri sikuli. Githeri sikuli. No riu ni tubatie kumabundithia. Ukamabundithia gikuyu turiaga uu. No twathii kamba-ini ni tugukora muthokoi. Twathii Kalenjin ni tugukora this type of food. So ni tugubatara guthomithania uhoro wa traditional food. And we take pride in them. No tucoke riu twambiririe guthomithania uhoro wa healthy eating. Yes. Tucokerere irio iria twariaga tene. No ndirona thiku icio na kwi mikawa irahingurwo no kaona marendia local foods only. By the way, ni kario muno. Na ni irario muno. Thiku ici mikawa mingi ona ndirendia processed juice. Yes. Marethondekera, which is a very reke tuge where they, you know, let's call spade a spade. Yes. Hari andu marageria reke tuge ni marageria. So hari mikawa imwe irageria muno. No ni tugubatara gukorwo na those kind of food festivals nigetha tumenyane, tumenye aria kire andu mariaga. If it's Kalenjin, what do they eat? Yes. Okora ni Muthamburu, what is their traditional food that they really thrive on? Reke tumenyane ithu wenyewe kwa wenyewe nigetha doka cafeteria ndukani serve jiguo what are this? Riu ni ngurie pizza i. Ngwire ni wito turiaga pizza. Ni yuma na mihango ndinahota gukurugira. No ingikora undugiire gatheri kega karange wega ri gwiciria he mundu ngithura kindu ta kiu. Ni kiega. So let's embrace our traditional foods. Yes. Ni tukariria horo wa ecotourism. Ecotourism ni ki? Ecotourism ni it's preserving our nature and environment. Kuria andu tumuka kumenya horo wa mititu. There is a forestry tourism. It falls under nature tourism. So kuria andu specifically mokaga kumenya horo wa environment. Twina mititu miega. Twina mititu miega, but again as I said, preservation. Okay. Haya, twina uhoro wa nature. Ogo ndegate Kenya ni bururi mwega muno. Honestly compared na mabururi maria mangiri ni tufavagwo ni maundu maingi. Ogo regate Nyandarua twina waru, ugathie guku Githunguri kwina kiria kwina iria, ugathie kungi ugakora mena irio cikuraga ku. Koguo twina maundu mega. Uhoro wa nature ri ni urona ta onaguo tungithiaga tukenda kuona. Tariu Nanyuki he forest ikawa the Garendare. Okay. That nature walk on that bridge karia gacikaga. That in itself is it's an experience that people would want to come and experience. Yeah. The skydiving, although icio tutikire nacio nyingi muno, but we connect the blue tourism, that is the lakes, the rivers, those are nature. Ni tugubatara guci market nigetha tutwike we diversify our products tondagikwa ni turauga ni turenda more tourists na tutirendia more products, then I think we are just talking. Okay. Yeah. Waria na andu hindire guthie guthomithania ri uraigwa niki andu manyoteire muno? Andu ni manyoteire muno makiria diversification. Okay.
we have outgrown wildlife. Yes. Not so much, but we have outgrown. Because technology neokete. So I can travel to Singapore seated here through virtual tours. So nitogubatara ku embrace technology. Na nitogubatara gutwika all inclusive. Okay. Right? Okorwo hari nita PWDs. We have tour guides who can sense through senses. But yes. Yeah. Yes. So let's be all inclusive. Yes. And that category of people, yes, that they have a lot of that. I mean, that kind of market, yes, is huge. No mekawa itu onadiaketo kai. Exactly. Yeah. That was my question. Obici citu mĩciĩ itũ exactly yani kũndũ guothe gũtirĩ handũ tũma includaga he mũndũ aigire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ gwaku rĩ nĩ wĩciragia atĩ no ũcererwo nĩ mũndũ taraigua nĩ wĩciragia no ũcererwo nĩ mũndũ tarona kana mũndũ yani ona mawabici nĩ ũkoraga matirĩ na ramp ona tiga ũguo you can slip through the stairs no tweke ndũkũhota gũthiĩ rĩngĩ. Yes. What do you do? I hope nĩ ũramabundithia ũguo ũkĩmaruta ũhoro wa domestic tourism. Kwĩna tour companies makoretwo makĩgũra ngari cia PWDs and I can assure you they are enjoying the market. Ona mikawa. There's a restaurant in Lavington. Most of the waiters are here impaired. And they have a lot of clients. Yeah. So we need to be all inclusive. No muhaka makoro part and parcel. No ginya makoro mari part and parcel. Yeah. Na nyingi no ginya riu to embrace the modern tourism. Yes. Right? Yes. Ekere tutigane na maundu mate na riu we need to combine both. Yes. Okoro ni our cultural centers. Let's mix them lively. Yes. Kaige taru ya Nyeri wonaga itumagirwo just for events. Okone Uhuru Gardens, let's open it up for people. Tondu ona building ĩngĩ gutumirwo kahinda karaihu onayo nĩ yambagĩrĩria and there's a lot of rich heritage in Uhuru Gardens. Tutige gutumira Uhuru Gardens only for events. Reke andu moke icio nĩ mbeca ikomete hau nyingĩ mũno. Yeah. Na andu acio makagona kanya ya nĩ njũĩ no wende kũmenya Moi atũmagĩra ngari ĩhana atĩa ĩrĩ Uhuru Gardens. Yes. Oh wow. Yes. Okay. All those presidential cars cia tene cikomete hau Uhuru Gardens. Na tutioi. The art gallery there is amazing. Yes. The train how it can be segmented into different types of restaurants. Tondu tunini tungituma ciringi yongerereke. So mbeca ici tugaga cia national level 456 billion. Icio nĩ mbeca county yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthondeka, not national. At this day and age, icio nĩ mbeca cia county. Nĩ tũgũbatara gũtigithũkania. Ta rĩu ũngĩona counties nyingĩ, CEC wa tourism ahandũraga trade na akahandle another department. Yes. So nĩ kuonania we don't place a lot of importance on tourism. Tourism in itself is a huge industry. But I think CEC we mwenyewe. Yes. But ukona atĩrĩo na CECs matira understand. No, that's the thing. I don't think ni moi vata wa tourism niki. Haya tutanathie uhoro wa health and beauty tondu ona no tukire ona ithuĩ kwe andu methorekagira maguta ukona thaici andu ni mara embrace natural hair uthaka witu ona iretu a Kenya iretu kana we Mumathai kana we wa Kiambu kana ki ni twendekaga muno nanja tutanarie uhoro wa love tourism na hair and beauty ri no nyende njũrie uhoro wa riri wa kiria andu acio moka athungu moka most of them ni magwa muno kwi Mathai na gwiciria no karia tukugite mbere atiriri ni kiria monire mbere na magitikia iyo ni casted on stone ati uguo niguo Kenyans mari ona gutwika twina uthaka muingi muno ni turona andu airitu aitu makihikio ni athungu kana ona nyauthi ukona muthungu ni oka ni aregera guku kana ni one monana na kairitu kamu Kenya na magathie nako ni ukuona ari wega kana what's your take on issue intermarriages? It was love tourism. The people who travel purposely to find love. Okay. Yes. Makauma kugothe magoka ucaria kiria. Na toguku mathia different countries. Riu hi magigwa airetu a Mathai niega. He mundu kuma Ruraya oke mwethe muiretu mu Mathai.
kana igwe muiritu mugikuyu ni mwega ekuma okay muiyere guku so love tourism is there okay and it's very vibrant all right yes oh wow ni wonaga thungu moka makaregera umathai-ini wow that is interesting no na ithe twagithie kuria icio tukauga we are custom made for Africa oh yes tugacoka na mucii which is good I mean ndungigiria andu mendaine ri andu mendana ni mendana love tourism is actually there and it's vibrant and it's strong okay yes haya o hau tukeri horo wa uria tugucenjia mikawa itu na kiri ni kwenda kuhinyiriria na njuge atiriri thirikari itu irore kundu ginya public transport ungithie bururi wa America ri bathi icio cia muingi ri egowaga there's a way egowaga ginya haria pavement level mundu akaingira wega na wheelchair akohwo undu ati wheelchair o bathi atua guthie ndangigwa makamuha wega makahota guthie nake no na haria meguthie kumuigari no mekuhota kumuteithia so I challenge thirikari ecirie in those terms ati andu aria maikaraga na mawathe ona tukorwo tukima include ona to thirikari I would say this is a business opportunity for anyone who is listening okay yeah to thirikari nayo ndengigika maundu mothe that's true so anyone who is listening to this I think that's a business opportunity that has just come up but also thirikari haria riu igituteithia ni infrastructure tondu nio magia twakagira mabara yes oh that is a good point yes haya tukirekereria to ndona mathaa maitu ni mathiete muno ri uhoro wa hair and beauty ona ni cangagira magenda wendo wa guka bururi witu of course tuga maundu hair and beauty also falls under health and wellness okay kwa andu mendaga guka kumenya what kind of maguta maria tutumagira for natural hair Africans ni turi kuri aria makoragwo na Kalahari desert kuri aria makoragwo na ya Kimira ni umwe wao yaku ni ya Kalahari kana yakwa ni both ndimenye kana ni Kalahari kana ni iri how in the middle so kuri andu mendaga guka ginya kwa ya products moringa ni tumikaga in beauty product making so ni turi crops okay citumikaga in those beauty product making so kuri andu moka purposely just to look for those kind of raw materials guku Kenya yes so Kenya we are rich in all dimensions we are rich and we are dynamic and we need to embrace that and we need to open up to more opportunities and we need to love ourselves more in fact I'm now championing selling Africa to Africa tondu besha ciina Africa ciregeire guku that's very true he mukawa haria Laikipia at night is 1.2 yes so we have products for the premium guests right it's only that we don't know about so reke twende na twende bururi witu na tumire kuona maundu maya na kuenjoy asante sana Jacqueline tukirekereria ni ugutuhe namba yaku if you don't mind nigetha mundu kwenda guthererwo makiria kana hihi mundu ena business opportunity no akunyite namba yakwa na ndio imwe tu ni 0723 88 39 it's as simple as I am 0722 23 88 39 all right thank you so much mwiroreri witu ni njwe ni wateithika na twera na tume nigetha tukenere bururi witu to andu aria angi mari maganja magoka magatwiranga ni kuri kina na kina reke itumire reke tuthie tumenye bei in the first place andu hakuigwa nja I mean kuigwa guoya twinja tuma na Jacqueline Wairimu Wanjaũ, founder and CEO of Memorial Hospitality Consulting and Domestic Tourism Africa. Niĩ njĩtagwo Nũngari wa Mũcai, nĩ niĩ tuma nawe mathaa macio merĩ. Tabarĩra ĩno nĩ yahũmũka, tucemanie nawe mũthenya wa rũciũ tukĩrunge maingĩ. Gĩa na ũtukũ mwega.